Mwamukira ngeithi nyingi muroreri wa Kameme TV mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 26 guku nĩ gwa Kameme TV mũtamburuko wa mohoro tugakihoka ũgĩkĩrĩ mwega no ũgĩkĩrĩ thayo wagĩtuna mwene wa ikĩmenya ithuĩ tũgĩkĩrĩega tũgĩkĩrĩ na nyambura gwa musha reke twambe tũmũrĩke mamwe marĩa tũkũharĩirie. Tigaro rwa COVID-19 thutha wa mũrimũ ũyũ kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa mohoro ngĩkwamũkĩra njĩtagwo Nungari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na nyambura wa musha na no gĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya no gĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 kana ũtwarĩrie mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Aciari arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mlimani mwena wa Gorika kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganire kũrĩa marutire ciana ciao mbere ya kũhinga thukuru ũcio mathaa manini tu thutha wa ciana gũcokereria thukuru. Aciari maihũrĩtwo nĩ matũkũ ya maugire matacokirie ikinya rĩrĩ thutha wa thukuru ũyũ ũrĩa wakĩtwo na ndoro gũkorwo momokete na ciana cikaragĩra mahiga rĩrĩa irathoma na oho arutani matithiaga thukuru. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ matũkũ ya maciari. Aya ni aciari a thukuru wa mũthingi wa Mlimani kaunti-inĩ ya Nyandarua merekeire thukuru-inĩ ũyũ no ti gũtwara maratwara ciana ĩndĩ nĩ kũmagĩra mbere ya mahingĩte thukuru ũyũ. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ mbica ya gĩconoko. Irathi ciakĩtwo na ndoro na ũyũ ti mũhiano wa kĩrathi amu no ta kĩaga kĩa mbũri nĩ ũrĩa ndoro ĩitĩkĩte na gũtiga mĩhunguru mĩarie. Na to ũguo tu thukuru ũyũ ndũrĩ na desk cia ciana gũikarĩra rĩrĩa marathoma amu maikaragĩra mahiga na tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ heho maikaraga o ta menja. Kũringana na aciari ũndũ ũyũ nĩ marĩrĩirie kwa ihinda iraya na gũtirĩ mũndũ ũmaiguaga amu arutani makoragwo marĩ arĩu hĩndĩ ciothe na nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ thirikari. Cukuru ũyũ watuĩkire disciplinary zone. Arimũ marĩo na kũrĩa marĩo mokaga gũkũ. Arimũ marwarĩra kũrĩa marwarĩire marehagwo gũkũ. Tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ arĩ cukuru ũrĩkũ angĩkorwo matitũĩ mahinge cukuru ũyũ ũriganĩre. Aciari aya maugĩte rĩu matingĩtĩkĩra kwĩrorera rĩngĩ amu irathi ici kũngiura no kũmomoka ikũmomokera na nĩ ũgwati kũrĩ ciana ciao. Nĩ tondũ irathi citũ rĩ ciothe kumia cirutĩtie harĩa rũgongo rĩ ciothe nĩ njatũku itirĩ nginya na pira. Rĩu rĩ tũroria atĩrĩrĩ ciana citũ tũgeterwo hĩndĩ ĩrĩa cing'aũkĩirwo nĩ cukuru cigwĩrĩirwo. Rĩu ningĩ wa kerĩ cukuru ici nyũmba irathi ici cia ndoro ciothe nginya aciari andũ makĩhĩtũka monaga aciari ũrĩa arimũ ũrĩa marathomithia ciana. Aciari arĩa marĩ na ũhoti thukuru-inĩ ũyũ nĩ mathamĩtie ciana ciao na rĩu gũtigĩtwo ciana itangĩkinya 70. Cukuru ũyũ nĩguo ũrigagia. Cukuru ũyũ wĩna ciana 70 peke yake. Ciana 70 rĩ na nĩguo ũkaga kĩrigia rĩ handũ hokorwo nĩguo ũratongoria kaunti ng'ima rĩ nĩguo ũrigagia. Anene a mĩrangi-inĩ nĩ moĩ ũguo no nĩ ikinya rĩrĩkũ moyaga. Matirĩ moka gwĩka public participation gũkũ moke moria aciari atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo kũrathiĩ. Atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ tũtarĩ nginya na teteri nĩ tondũ rĩrĩ cukuru cia ndoro itũire kũ cukuru njatũkanu ciothe itũire kũ nĩ tondũ irathi ciothe nĩ njĩtakonu tũroria twĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona rĩrĩa aciari mahobanĩirie thukuru ũyũ ũmũthĩ mũrutani mũnene John Nderitu wa Mbogo na mũrutani ũngĩ kũrekwĩrwo mauma rĩu amu nginya mĩorio yao nĩ ĩramacukanĩra. Pombe gani tena? Hakuna pombe tunakunywa. Hapa natoka jioni ninaenda kambi. Ni kweli. Nikikaa kwangu ama niende pale kwenye naenda kuona TV kuna shida gani? Sina TV kwangu. Niko hapa anilezi nimeenda mkutano. Wakati nimeenda mkutano na mikutano yetu mara nyingi iko tunaenda hapa mpaka seminars.
Kama last time tulikuwa na seminars nyingi sana. Arimu mararutirwo cukuru maracenjio turareherwo arimu aria matari na mitwe miega riu ni turarigwo atiriri magututhomithiria ciana. Head teacher witu no Njoi guku akinyaga thaa 5 oria egwikaga akauga kuhinguraga WhatsApp no WhatsApp ire kuhinguragirwo kuria kambi thukuru cia hingurwo aninaga wiki 3 akihingura WhatsApp kia mbogo tugoria atiriri kari wira uri kwa headmaster uyu arutaga guku amenyaga rikana arimu ni mararuta wira amenyaga rikana ni moka ka matiukaga. Riu aciari aya ni morite thirikari ya kaunti ya Nyandarua na thirikari nene kuingirira ndeto ino amorutani ari othe ega ni mathamite thukuru-ini uyu na aria matigitwo no gitango na oho thukuru ino ya kuirathi njega ciana ingithomera. Kari oke guku etuke tutaithie na tondu ithuĩ nĩtũraigua nĩtũgũthina ciana citũ rĩu ciume guku tũgũkua ciana citũ tũtiracitiga nĩ tondu tũticitiga tondu itirĩ na irathi. Ari ya Nyandarua ingĩrĩre nĩgetha yũke ĩtũmenyere mathĩna ma cukuru ĩno nĩtũthingĩte ndoro tũkaigania. Ile kitu ningetaka kuomba serikali iharakishe, sababu imeona watoto ama wanafunzi wote sasa wameenda nyumbani na wazazi leo. Kesho hawatasoma, hiyo siku nyingine hawatasoma, hatujui hata kama next week watakuwa shule. Sasa tena ningeomba serikali iharakishe, ikuje kwa shule, tuone ndio wamekuja, minister amekuja, ndio washughulikie hii maneno. Ngiribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro. Tugikihoke mateta ma aciari ucio ni megukimurikwo nigetha arutwo magicoke thukuru. Mubuge wa Mathira Rigathi Gachagua ni arekereirio na mbeca baribari ciringi mirioni 12 kana bodi ya kindu kia muigana wa ciringi mirioni 25. Rigathi uria ugumirwo ni thitango 6 cia ungumania akinyirio mbere ya mucirithania wa igoti rinene Lawrence Mugambi kuria kurugamirirwo ni mawakiri makiria ma 10 no ni areganire na thitango ya uhuthiri muru wa wabici ungumania no thambia wa mbeca gatagati ga thitango ingi. Ona kuri uguo atongoria Mohoro Tangatanga maugite Rigathi arahitwo ni undu wa murugamo wake wa kiuteti. Thutha wa kurarathero ceceni ya borithi ya Gigiri kuma muthi wa gatano kiroko kia umuthi mubuge wa Mathira Rigathi Gachagua ni akinyire igoti-ini gwitika thitango 6 iria thitangiirwo ari hamwe no thambia wa mbeca ungumania kwigwatira utonga mugaru na watho uthiri muru wa wabici gatagati ka mangĩ. Convenient to both of you. Mbere ya mucirithania Lawrence Mugambi Rigathi ni areganire na thitango ici kuria arekereirio na mbeca baribari mirioni 12 kana bodi ya kindu kia muigana wa ciringi mirioni 25 mbeca iria gubatie kuriha gwikinyeria thaa 11 kwaga ũguo ahingirwo ringi. A cash bail of Kenya shillings 12 million. In the alternative, a board of Kenya shillings 25 million would be a reasonable sum to deposit as bail or board. I also order that the accused shall deposit his passport with the court and shall not contact or interfere with witnesses. Those are the orders of the court. Rigathi athitangitwo na andu angi 9 aria matanakinywo igoti-ini mawakiri ake makienda kumenya kiria gitumite acio angi mage guikio ngono. You fraudulently acquired public property to which Kenya shillings 6 million, being part of payment paid accordingly for supply of dialysis machines to Nyeri Provincial General Hospital. Is that true or not true, Mr. Ngari? Not true. Tiyo ni tuona twahinyiririka muno mujumbe witu akirwo arute milioni 12. Ithuĩ tukwenda kuria magoti marekerie mujumbe witu tuthie wira. Haha nigetha tutigire ni twacangithania mbeca nigetha muheshimiwa Rigathi ahote kuma ahote guthie kurutira andu a Mathira wira na ni ndiretekia tondu maundu maria ndawaigwa mathomo haha ni mawira marutitwo miaka mingi muno mihituku na ni njui tondu documents icio cioho na maundu macio ni maguka na moneke uma wa muri tukiriririe turi andu a Nyeri. Makiaria na ndikia Mohoro nja wa igoti riri atongoria Mohoro Tangatanga maugite Rigathi aratogio maya mothe kumana na murugamo wake wa kiuteti guku makiuga kigina kiria erirwo arihe niguo arekererio kiiguru muno. Kumariria maundu mama gwatukire mekirwo ni hindi ya thitango miaka hakuhi 7 kumaria gwatuka mekekire na tutiri na nganja ekwo guo ni undu wa gukorwo ni supportaga deputy president.
bara ya ungumania ndĩngĩhotanwo na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ political persecution. Gũkũ nĩ iherithia rĩa kũherithia mũndũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa gĩsiasa. Na ngĩtũrora kinoti umenye arĩa manakorwo mbere yaku wabici ĩyo mwena Mũtiambai nĩ mahũthĩrĩtwo nĩ system ingĩ oro ũguo mũrahũthĩrwo na marigirie kũrĩo nĩ system icio ona inyuĩ kahinda kanyu anjia igũtara. Andũ a Kenya no maroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maire indo cia corona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũrimũ acio andũ maroneka wega biũ, mũndũ nĩoya kĩndũ gĩkĩ kĩngĩrwo nĩ gĩkĩ, andũ acio makohwo rĩ. Tũkwenda kwĩra kinoti tondũ nĩ arĩkia rĩu macira maya ma siasa ma kũrehe ya Rigathĩ na arĩa angĩ, rĩu nĩ anjĩrĩrie kesi iria cio cia IC. Atongoria aya nĩ mehĩtire kwaga kwenyenyio makiuga nĩ ũhoro wa gĩconoko kuona magoti o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri ikĩhũthĩrwo ũru gũtuithania maũndũ ma kĩũteti. President witũ nĩkĩ twagwĩkire tiga gũthura ta thuraku twakũria na gĩtĩo mwaka ũcio tigarĩte ũririkane kawega karĩa twagwĩkire wĩre andũ aya akwa thirikari matige gũtũnyarira. Kari ĩno harĩ andũ merĩ thirikari-inĩ ĩno mareciria atĩrĩ atĩ kũrĩ andũ fulani no magĩrĩirwo gũkorwo mena mbia, gwĩ family kadhaa ciagĩrĩirwo gũkorwo ina mbia, family cia andũ arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ o matiagĩrĩirwo gũkorwo na mbia, na tũkamera ithuĩ thĩinĩ wa Hustler Nation twĩtĩkĩtie mũndũ wothe wa Kenya ena haki ya gũthũkũma na akorwo na mbia. Rigathĩ aikirio ngono mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku arĩ gwake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 12. Tugetigana na icio rekeru tumureke ciĩgiĩ gĩthomo na arutani matanyihĩire 90,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ mũtaratara mwerũ wa CBC wa grade ya gatano gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ meharĩria ma kwambĩrĩria tamu ya mbere ya mwaka ũyũ marĩkĩrĩire. Karenda ya gĩthomo ya mwaka ũyũ nĩ kunderetio na arutwo megũkorwo magĩthoma kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 7 mũgarũ na anyiti itemi kana orĩrĩ anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo morĩtie arutani gũtigĩra nĩ mahĩtana na ihinda nĩguo makorwo marĩkĩrĩria mathomo maya. Wambui wa Njogona na riboti ĩno makĩria. Rĩu hatirĩ nganja aciari matibatiĩ kũgĩa na wagagu o wothe harĩ mũtaratara mwerũ wa CBC. Amwe arutani 90,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo merũ ma kĩrathi kĩa grade 5 nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wathiĩ na mbere ta ũrĩa ũbangĩtwo. Karenda ya mathomo ya mwaka ũyũ nĩ kunderetio na arutwo megũkorwo magĩthoma kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 7 mũgarũ na hau kabere, na kĩbarũa kĩnene kĩrĩa gĩtigĩirwo arutani nĩ gũtigĩrĩra syllabus nĩ yatirihwo gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu. That the National Treasury has allocated 1 billion shillings for further CBC training to ensure smooth implementation of the curriculum. Erakuwa mabuku mwana kinya kaina mang'ong'o ndarahota gũkuua bagi tondũ ena exercise ena textbooks ena do ena bairo ena marura ena mapensu mwana kainama. Na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre kumana na COVID-19, arutani matanyihĩire 89,000 gũkinyĩria rĩu nĩ mahetwo njanjo cierĩ cia mũrimũ wa COVID-19, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ 100, ona gũtuĩka namba ĩno ĩrĩ thĩ makĩria, amu matanya ma ministry marĩ maheane njanjo kũrĩ arutani 330,000 mbere ya mathomo macokereirie. Out of the 158, those who have taken their second dose are 56%, which to me is not bad because we expect to be at 60% now. This is not absolutely bad, but we want everybody who got the first dose to get their second dose. Njanjo milioni 1.7 mũthemba wa Pfizer na ingĩ milioni 13 mũthemba wa Johnson & Johnson nĩ itanyĩtwo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte, arutani arĩa matamũkĩrĩte njanjo makĩũrio kuoya mweke ũcio na kwĩyumĩria ceceni-inĩ iria ciagĩrĩire na kwamũkĩra. We have so far lost 73 teachers
to the virus since it was first reported in the country. Maya mokite oriri nduka nyingi cia wendia wa mabuku mihari na muhatikano munene wa aciari wiyumiritie makigeria guthara ndagika cia muthia na mateta mao ni ati matinaheo ihinda riganu ria gucokaniriria mbeca cia kugura mabuku na ningi magakaya thogora wa iguru wa mabuku maria marendekana ma mutaratara mweru wa CBC. Nataka vitabu 10 exercise books na bado textbooks, calculator, hizo vitu zote. Yeah. Ni ziko mrefu sana na siwezi. Na sasa angalau nienda kuangalia upande wa uniform pia, nikipata line pia zikiwa mrefu, I'll just postpone. Nitanunua siku nyingine. Ndege mavuku makaheo kahinda kanene, tuhote tutaciari tuhote kuona besha njega cia kugura mavuku na mathaa ma kugura mavuku. Ni tondu kuma rucine kinya ndagika ino andu no mabangite raini. Thukuru irakorirwo ikihingwo kwa ihinda ria kiumia kimwe na tamu ya mbere ya mwaka uyu irigirirwo kurikirira tariki 1 mweri wa 10. Duka-ini nyingi cia mabuku undu umwe na uniform mihari no ta ino mutugo wa Akenya wa kuhanyukaga ndagika ya mwisho ukioneka kwaga guthira na ihenya. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Gatho Wambui wa Njuguna ni undu wa riboti oegie githomo na kwa ihinda riri ona cia ndithuru ni cikagiria njitikirie nyambe ngihumukia oro hanini tu etugucoka na mohoro mangĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro ndukai kwenyenyia mũtambo. Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa. Na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000 unaipata papo hapo na unaenjoy. Nafasi ya pili ni kupitia Tatua Bonanza Live. Every time unapocheza na 100 yako, unapata nafasi ya kuungana na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live na pale ndani ni kushinda. Spin the wheel kule pesa ama chagua nambari uende nyumbani na bidhaa. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩkũ ũngĩona na thogora mwega. Ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe offer ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkĩenderio kwambĩrĩria 150. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa 160 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ũkaheo offer ya 430. Ũkamĩtũkĩ ndũgatigĩrĩrwo tondũ offer ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra offer ĩno hũra thimũ kana ũcere wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcere wabici to Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings ama silver yako 750,000 Kenya shillings ama bronze yako 500,000. Hiyo yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hautaki kukimbia hata ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Nafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Nitwacokereria ngonyite ogeni ororengi ikerekaini ritu ria keri ria mutamburuko wa mohoro na gikimurike ndumiriri ciaku oroigire nigetha tugitamburuke nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga. Mundu gwetwo mwarimu Kings Mwangi wa kwa Beni aikiuga thukuru yo twagikiona mwena gwa Nyandarua niroro tondu gwakihoteteka ni imwe gatagati ka nyingi iria itangigithomekera mwena ucio. Nake mundu gugitwo Maina Ndwati wa Thwani aikiuga tugikire hamwe Shiro wa Saika kuma kuri gwa kaunti-ini ya Nyeri. Nake ngagikiona ndumiriri yake ikiuga tugikire hamwe na gwa muthia mundu gugitwo Regina wa Mukorogo kuma kuri gwa kaunti-ini ya Naikuru. Reke tuthie na mbere. Andu 550 nio monekanite na murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 na gukinyira ithebu ria rothe marorete murimu uyu 1,177,959. Andu 786 ni mahonete na ru namba ya andu aria othe mahonete ni 1,186,594. Andu angi ni makuite ona kuri uguo oriri thirikari ya kaunti ya Kiambu ihinyiriirie ni megukorwo magicokereria uhuthiri wa thibitari wa Tigoni gutangikira arwaru a murimu wa COVID-19. Ripoti norekereirio ni gavana wa kaunti ya Kiambu Dagitari James Nyoro uria ugite namba ya aria othe marwarite murimu wa COVID-19 kaunti-ini ya Kiambu ni ongererekete. Tigoni mwena uria urathiagwo ni arwaru aria matari na covid koguo ru ni acoka 100% covid facility nigetha tuhote gukopa na situation iyo. Umuthi twina andu 138 134 uguo ni kuonania ni andu 34 aingi gukira riria twahanaga hindi ya phase 3 covid phase 3 na no marathi makiongererekaga taruo umuthi utuku ni kuongereire andu 15. Uguo situation ti njega. No nyende kwira andu a Kiambu situation ya covid thiini wa Kiambu county ti njega na ni tureritwo uguo. Ngwiciria ni undu wa ithurano iria irari kuo na maundu maria mothe marari kuo. Thutha wa ndogamano kwiyumiria mwena gwa Kirinyaga egi itinga ria macani ria Kagaita na itinga ringi ria macani riria rirenda gwakwo mwena ucio, riu kamiti ya urimi bunge-ini ya bururi ni igireire ndeto ino kuria umuthi matinda magithikiriria mateta ma arimi aya. Ndogamano ino iyumiritie arimi a Kagaita makiuga undu uyu wahota kurehe wici wa macani, indi ruhonge rwa KTDA rugite macani maria megutheirwo itinga-ini riu mauma ngurani na marimi. Wanjiru wa Foro na ripoti ino makiria.
Kamiti ya bunge igiurimi ni igireire ndugamano iria yuyumiritie gatagataini ka ruhonge rwa KTDA na arimi a macani kuma githii-ini gia Kangaita kaunti-ini ya Kirinyaga niguo gwetha kihonia kia ndugamano iria ikoretwo ho igie gwako gwa githii kingi kia macani kiria kiriganitie na githii kiao. Kuringana na ciuria iria iheanitwo ni arimi kuri kamiti ino na iria ithomirwo ni mũmbunge wao John Wambugu, arimi maugite matiakuruhanirio hari waki wa githii giki na uguo ino ni njama ya kuiya macani mao. Mukuga mutiwe giki gakangirwo atia amukwambiwa hii kijengwa gurura kinajengwa pia mlikuwa mnataka kujua Mohoro yule ni wao. Kuringana na ruhonge rwa KTDA maugite ni makuruhaniria arimi ya macani ya Kangaita kugerera rugamiriri yao na macani maria megukorwo magithia mari na utiganu munene makiringithanio na mari arimi maratua. KTDA inaongea Kangaita is represented through the board member. As I speak, I know currently yule board member amechaguliwa na these new directors anaitwa Bidhamo wa Susana. Mũmbunge wa Kabuchai na ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno ya ũrĩmi Majibo Kalasinga nĩ ũrĩtie gĩtũmi gĩa KTDA kwaga kwararamia gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita. KTDA kiuga nĩo makomborete mũgũnda wa macani kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na ya bũrũri. Kwa nini hauku expand hiyo ifanye hii kazi huko? Muikariri giti wa kamiti ino Kitu wa Ruguru ni uritie KTDA uria arimi a macani ya Kangaita megukorwo makigunika na githii giki kieru, no KTDA yugite megukorwo makigania mbeca iria ciriumaga githii-ini giki kuri ithii ingi 54 guothe bururi-ini. Ndeto iria ireganitwo nayo ni mũmbunge munene wa Mbugu akiuga arimi a Kangaita nio magirirwo ni kugunika na kiria kirauma githii-ini giki. Mumetangaza hapa hadharani mbele ya stakeholders. Mahali tumekaa na hii kiwanda si ya watu ya Kangaita factory, ni mali ya KTDA. The reason why national government and county government will donate its land is to the best interest of the people, the local people and the local farmer. When we ignore the local farmer, the local catch up. Ruhonge rwa KTDA ni maremirwo ni gucokia ciuria cia arimi ukionekana ta gutari na itumi njiganu cia gwako gwa githii giki kieru mwena uyu na mugunda uyu wari uguni arimi a macani ya Kangaita indi urongoreirie kuguna andu kiumbe. Kama kuna mali sitakuwa nimepatiana jibu la kutosheleza hapa, other than being in charge kwa hiyo kiwanda sahi, pia niko na directors wangu wa kiwanda, pia hao wataenda kuzia hiyo maneno ya capacity. Riu kamiti ino igukorwo ikiandika riboti ya kana githii giki ni gigukorwo gigitikirio guthia macani kana ni gikuhingwo. Riboti iria igacokio bunge-ini. Ngiribotera Kameme TV, Retoroko ni Wanjiru wa Foro. Ngatho Wanjiru wa Foro ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri ni tuguikiria oro ringi ni turacokereria. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru, barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates, ona nginya nyumba nene cia makambuni, na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50%
balance ukareha twakinye mabati hakuja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Unaitwa aje ndugu yangu? Naitwa Kiptiriki na pia leo imenichogesha, lakini at least nafurahia sana. Nenda kupanda ndege direct Tokyo. Ulikuwa unakimbia nini wewe? Nilikuwa nakimbia 100 meters hurdles. Na nimekuja namba 2. Umekuja namba 2? Namba 204. Direct Tokyo. Na yote imagine kama si Lotto Foundation mimi ningekuwa tu mtu bure hapsa, lakini kwa sababu ya Lotto Foundation asante sana mtoto. Alright. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Farmhold Ventures Limited riu ni makureheire Matu Town View Phase 2 iria iri kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 itikia kana orege ni 120,000. Ukareha deposit ya 50,000, balance ukaheo mieri 6. Ukigura cash uri mundu kiumbe kana shamas kwina discount. Ni kuirige na kwina maina thitima shopping center na gwa guthakirwo ni ciana. Site visit ni Wednesday na Saturday hatari marihi. Cherera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, gorofa ya keri, kung'ethera Cooperative Bank. Thimu ni 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa uga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari. Oya tuogotika murata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marina kĩhumo mũcera wa mbare ya mũtaĩ. Nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nĩtwacokereria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke ngũtware nginyagia kaunti-inĩ ya Mombatha. Haro ya kũhũrana na ungumania ndĩngĩrũo nĩ rũhonge rũmwe na nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri mũnene. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ werekereirie ndeto ĩno hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ 5 na honge ingĩ cia thirikari iria ihutanagia na macira ma ungumania. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa borithi, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gatagatĩ ka honge ingĩ. Ndegwa wa Gathũngũ na riboti ĩno makĩria.
Akiaria kigomano-inĩ gĩkĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio Twari Mbarak nĩarutĩte mũkana kũrĩ maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩonania nyota na kũgathĩka campaign cia gũkahũranĩra iturwa cia kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, akĩorota ũũ nĩ mũgarũ na watho kuona marĩ wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ. Give a dress code for this. Na kuona no mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gĩage na wĩigĩrĩrĩku wa gũthura atongoria arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩku na marĩ na ikĩro nginyanĩru cia ũtongoria rĩrĩa megũcagũrana. It says that 6 months before the election date, public servants and state officers are supposed to officially resign. So on that issue, we will follow it up as EACC. Nĩatarĩirie ũrĩa atongoria arĩa matarĩ na wĩigĩrĩrĩku na marĩ na ũcuke mekoraga iturwa-inĩ cia ũtongoria na gũcoka kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Only bar somebody from contesting a public seat if all avenues, legal avenues, have been exploited. So when you have a person with a Form 4 fake certificate and the case is before court, and this case will take 10 years, that guy comfortably will become an MP with that Form 4 certificate. You cannot stop him. Are we getting that point? You cannot stop him. So in the next election, there will be people who will have Form 4 fake certificate, fake degree certificate. They will contest. The EACC, the IBC will have no ground of stopping them. But do you know who is the best person to stop those people? Is the citizen. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩakinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka honge ici harĩ kũhũrana na ungumania, akĩũria gũkoragwo na maabitha a kũhũrana na ngukumio wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Establishment of joint law enforcement operations, prosecutions in complex corruption and economic crimes to enhance effective and efficient investigation prosecutions is key. We must also purposely be able to identify, recruit and retain professional investigators and prosecutors with specialized skills, especially when it comes to investigators. Kigomano gĩkĩ kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya EACC, rũhonge rwa borithi, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa magoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Ngatho Ndegwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Marura. Kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mwonjoria ũmwe kũũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi wĩra. Festus Gakũ ararathirwo nĩ andũ mataramenyeka maita mana, na kwa ihinda rĩrĩ arĩa maramũragire no mathiĩte na mbere gwethanwo nao nĩ maabitha a borithi. Paul Mwaniki na riboti ĩno makĩria. Nĩ njũragano ĩtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na kĩeha na kĩmako kĩingĩ, makiuga nĩ gũkoretwo na njũragano ta ici na gũtirĩ ũthuthuria ũcokaga gwĩkwo, kũrĩa maugĩte Gakũ ararĩ mũndũ mwendi andũ na ũtararĩ ũru na mũndũ. Tũĩ mũrata wakwa mũno ndĩraumire ndĩretha mũndũ arandehe o haha na tithe ndĩrakwa nĩ mũhũre rithathi ithatũ na agatuĩka wa gũkua, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũranjĩkĩire kĩeha mũno tondũ Gakũ ndĩmwenyete kwa ihinda. Niĩ ũrĩa ndĩmũĩ mũndũ ũrĩa ũru na mũndũ, ndĩmũĩ arĩ mũndũ wa kũrutĩra wĩra, nĩ endagia nduka haha, nĩ mũhũri wa biacara tofauti, nĩ arĩ matatũ ikuaga barabara, na ũndũ ũcio nĩ watuĩkire wa gũtũgegia mũno kuona atĩ nĩ akuĩte oro ũguo gũtaga kũmenyeka gĩtũmi nĩkĩ. Kũhũrwo rithathi ithatũ na agakua, na makĩria mũno kũhũrwo mbere nginya ya agũri, ciana irĩ thĩinĩ wa nduka, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte nginya andũ arĩa aikari a itũũra rĩrĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona andũ aingĩ matiraire toro nĩ tondũ wa ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩmathumbũra. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona mũndũ nĩ ekũragĩrwo nduka-inĩ yake, makĩũria thirikari kũmahe ũgitĩri kuona ceceni ya borithi ĩrĩa yarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ yahingirwo, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte wĩkinaĩ wakĩrĩrie mwena ũyũ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Gũkũ nĩ kwarĩ na gĩtuo gĩa thigari na nĩ kĩehutirio. Koguo nĩ tũngĩũria mũno ndeto ici kinyĩrwo toguo maraigua gũteta nĩgetha nginya tũhote kũhunjia Ngai wega. Ciana ciothe itiraire toro nginya cia cukuru na iroka gũthiĩ 11
ciana itinahota guthie cukuru koguo hau ni turorwo muno. Aikari aya nĩ morĩtie ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa magerete ngero ĩno moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Kero tangĩteithĩrĩrio thirikari ikinyĩre ũndũ ũyũ gũtikanae gũkoneka ũndũ ũyũ kinya mũico rĩngĩ. Andũ rĩu rĩ honeka hathara horo-inĩ wa ciana andũ amwe nĩ marwarire nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Mũtumia wake onake rĩu no mũrwaru tondũ ũndũ ũyũ ũramũnyitire andũ marĩtie nake ndagĩka nini kũthiĩ hanini agĩcoka kũhũra andũ naona ngari ĩmũgĩrĩte. Rĩu marura tũroria atĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Na mimi nataka serikali ingilie kati wafanye uchunguzi na especially watumie hizi CCTV ambazo ziko hapa just next to the crime scene ili watu wa Marura waache kuwa na wasiwasi na wapate haki yao. Na sisi tunazihimiza serikali, tunataka security, tunataka patrol ili maneno tuache kupata. Wanalia kwamba hii si mara ya kwanza. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maabitha a borithi hakuhĩ nao nĩguo kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Kuma kaunti-inĩ ya Laikipia reke rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Embu na kwĩragwo wĩra nĩ wĩra na bata mũnene wa wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩrĩa arona harĩ thithino yake. Mwena wa Gandũri kaunti-inĩ ya Embu atumia nĩ maigĩte itherũ thĩ na kũingĩrania na wĩra wa kũhũra kagoto ũrĩa maita maingĩ ũĩkaine ũrutagwo nĩ arume. Ũrĩa mũkũrũ mũno kware-inĩ ĩno nĩ mũtumia wa mĩaka 80 na arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 ta ũrĩa Dennis Fundi aratarĩria. Endita Muthoni, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 80 arĩ vareta ofisi yake gwa kavinda ka mĩaka 50 rĩu. Gũkũ nĩ Gandũri kaunti nini ya Mberyetherero itura rĩcikene mũno na Kware iria irutaga mathiga ma gwaka na woguo kwandĩka andũ wengĩ ũmwe wao arĩ Muthoni. Agĩtũtarĩria ũrĩa gũkumire wĩra ũyũ ũrĩa gwĩcikene mũno ta wĩra wa andũ arume. Muthoni atwĩrĩte arerete ciana ciake mũgwanja kumana na wĩra ũyũ wa kũvũra mathiga Kware rĩno. Nina miaka 50 tonambie kuvura nina na ngenge. Icio ciana ciakwa ni ciana mugwanja na ndi muthuri. Ndu wa mbere ndi muthuri. Muthuri wakwa agikua kana kuga kwa kamwisho kae kana kanini ke cukuru. Mwegwa ngithina kinyama kigimarayo. Kuma gwike turacemania na Felista Muthoni ũrĩa wanake atũrĩte agĩrutaga wĩra ũyũ wa kũvũra mathiga ma Kware vandu va mĩaka 20. Tondu no tũteithagia kũgũra irio, kũgũra cukari, kũgũra tũnyamũ tuothe tũrĩa tũratũthĩnia na kwĩumba. Ona ũkethagĩra mũndũ no gũtuma kanyomba natuo na wĩra ũyũ. Kũvitũkĩra wĩra ũyũ wata ũrĩa aratarĩria atumia aingĩ nĩ mavotete kwĩrũgamĩrĩra kuona aingĩ yao matithumbũraga athuri ao makĩmavoya mbeca cia kũrĩa wona kana cia kũthomithia ciana. Tunarĩ akũrũ ũkĩnegucaga ndũregua ũgĩkanda ũkĩgiginyana tondu nĩguo mbia ciumaga. Ibarũa nĩ ciaturire na mami matiatũthomithĩtie, mationaga bata wa kũthomithia airĩtu. Nĩthuĩ tũronire bata wa kũthomithia airĩtu. Kwarĩ na kaũmũ kambia, kũrĩ na kaũmũ kambia, ciana nĩ irenda kũthoma, nĩ irenda kũrĩa, wana nĩ ire na maũndũ mengĩ maramendekaga thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ na ciana 5 varĩ mũthenya avũraga ndeve 10 kũthi ndeve 20 kũrĩa vai wa ndeve agũragĩrwa ciringi 15 na uone kuga ni ũthondekaga ciringi 150 kũthi ciringi 300 wa mũthenya. Kinya thaa 3 acoke nake bundi akinye thaa 4 thaa 5 ambĩrĩrie kũruta mathiga. Rĩu vau ũkĩthĩra ũraicio no kũthi kũvũra ndeve ta kĩbao no kũvũra ndeve 10. Koguo ndũngĩthũkũma mbia ciavĩtũka magana maingĩ. Makĩria na kũthondeka mbeca atumia aya nĩ marauga mambĩrĩrie wĩra ũyũ kumana na wagi wa mawĩra mĩciĩ yao, no atĩ rĩu nĩ mamarĩrĩtie wĩra ũyũ. Nancy Ndegi ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 arauga cionthe ithomithĩtie kũvĩtũkĩra wĩra ũyũ wa kũvũra kagoto. Atumia nĩmo mavũraga kagoto na nĩ makandaga gũkirĩria no ta imũrĩve ona tia ũgĩkombea na andũ arume tondu andũ arume warega kũmũrĩva ũkethĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkũrani nĩ magego nona ũyũ nake nĩ mũtumia na ngoro ĩrĩa akona roho ya kũrĩ arume arĩa marutaga wĩra Kware rĩno vamwe na atumia aya
maugite kurutanithia wira na atumia ni undu makenerete gwa kavinda guku na kichivu eturariri Indithi Njeru akiuria atumia aria ingi kurega gocagura wira niguo gukiriria misi yao. Atumia aria mari thiini wa buri wa Kagoto onge makinyira amwe ni andigwa na ingi matire na thuri no uguo ndugiritie marugamie misi yo. Na kuri aria metagirira irio ciethwo irugwe na mevurirwe ni kionereria ati gutire wira utai na umithio. Wirutiri na kio ni gikira atumia mari na kio wira rio mararuta ni kinene gukire thigariri tondu ni mesi gutio ndo kirima. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu. Gatho Dennis Fundi ni gukimurika atumia acio tugakimarutira ngofia ni wira ucio wa kugiginyana na tuikimahoera Ngai agituria kirathimite wira wa moko mao. Tugitigana na icio cia kaunti Embu reke tuthie nginyagia kaunti ni ya Murang'a na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni hianite basari cia muigana wa ciringi milioni 70 kuri arutwo aria maumite micini hinyiririkite kaunti-ini iyo. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Mwaka-ini wa 2019 niguo thirikari ya kaunti ya Murang'a yarugoririe muvango wa guthomithagia ciana 1,000 o mwaka, muvango uria riu urehete hamwe arutwo 3,000. Na kuona gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria erekeire gutiriha itena riake ria wathani, akoria bunge ya Murang'a kugathika watho wa kugitira tafarira ino niguo igakorwo igithie na mbere. Ndaigwa MCAs ni moiga no nginya tuthie bunge Nyota Zetu Act ukona watho witagwo Nyota Zetu thiini wa Murang'a nigetha watho uyu uhingirwo, nigetha mubango uhingirwo watho-ini ati gutire mundu ugoka agerie kuthahia kana kunyihia. Twitikitie ati mubango uyu ni ukuhota guteithia Murang'a muno tondu ciana 3,000 ri ungicirora ri ta university ngima. MCAs makiyukia ritana riri na kuga ni makuhitukia watho bunge niguo tabarira ino ndikanahuke. Nigetha ona gavana uria ungi ugacoka guka ciana citu no ciguthi na mbere na kubenefit mwana wothe utangithie secondary wa Kambirwa kana Maragi kana kia wa Mbeu koguo the gakoragwo na kiari na chance yake ya guthie secondary na guthoma bure. Kwi andu marathi makiugaga mauti Kenya tutina thina nie na ngwaria ndi mundu ta wa Murang'a njugi ati twina mathina maingi ati ndirona aciari aingi ara maguteithia muthenya umuthi ona thukuru matingiathie ciana ciao. Ciari nao makiuga ati tigane tabarira ino matingihota gwithomithiria ciana ciao kuona matire na uhoti. Na ari wa mbere ena max 400 no mwana ucio ndihotire guthomithia secondary ya boarding ndamuhithiria kwa my sister agithomera ndi tondu ndiari na hinya. Uguo tigane thirikari ya Mwangi wa Iria nie mwana ucio wakwa ndio ingiuga ati tondu angiragithomera hau nja na rĩngĩ agagwika gatoreka no riu athomagira thukuru ya Itonga ona hana uguo ndari. Riu ni ndirakena muno ni undu wa Mwangi wa Iria na kaunti yake. Wa Iria akiuga tabarira ino ni ihonoketie ciana nyingi iria citangirahotire guthoma kumana na wagi wa aciari ao. Kata guthomithia mwana wa muthini family ono gya kumahindo nyingi muno miaka 3 ina iguka family ni auma thina-ini na yoka yaingira ta family iria ingi ciragwo ni ndongu koguo ithuĩ rojo turawikirira muno na ici ni mbeca iria tuheagwo ni President Uhuru Kenyatta ni nyenda gutira ngicokera handu hau tondu ni kuragwo gutirarutwo wira kurutwo kuria macinani munene atige gwika atia atige kuorotwo wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Gatho Kanyaka Ndeto ni undu wa riboti yo kuma kaunti-ini ya Murang'a reke riu tuthie nginyagia kaunti-ini ya Naikuru. Thirikari ya kaunti no iri na mubango wa kurugamia utegi wa thamaki iria-ini ria Naivasha kurumira unyihu wa thamaki iria-ini riri. Ni ndumiriri rekereirio ni Minister wa Urimi kaunti-ini ya Naikuru Dagitari Immaculate Maina uria ugite gutiruka kwa namba ino kumanite na kuongerereka gwa tegi ya thamaki matari etekirie kiwatho. Wang'ombe wa Maina na riboti ino makiria. Iria ria Naivasha nĩ rĩmwe wa iria rĩrĩa rĩrĩ mĩhang'o kĩhĩri ya ũtegi wa thamaki bũrũri-inĩ. Ũtegi ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩa mekuruhanagia na mĩhang'o ĩno, ũndũ ũmwe na thirikari ya Naikuru gwakinya nĩ marĩhi na ũngania wa igoti.
no riu mihango no yaya kurugamio kwa ihinda ria mwaka umwe thutha wa thamaki iria-ini riri kwirikana cierekeire kuhuka. Minista wa urimi kaunti-ini ya Nakuru Ndagitari Immaculate Maina akiuga utegi iria-ini riri utirukite na gikiro kia 60% kwa ihinda ria mieri iri mihituku. Kuna shida kadhaa katika lake ya Naivasha, na mmoja, the biggest has been illegal fishing, and tunaona kwamba sababu ya illegal fishing, sababu kubwa ni ile job losses. Tumeona shamba za maua mingi zilifunga wakati wa COVID, hoteli kadhaa pia zilifunga. Vijana wengi wenye walikuwa wameajiriwa katika these sectors waliingia kwa lake ndio wapate kupata ile manufaa ya kila siku. Akiaria ari mwena wa Naivasha thutha wa gikaro na kamiti ya mwanya iria yubitwo guthagania njira nginyaniru cia kugacirithia urithia wa thamaki. Ndagitari Immaculate augite ugwati uyu umanite na kuongereka kwa namba nene ya ategi a thamaki aria matari na marua thutha wa andu aingi gute mawira mao ni undu wa king'uki gia COVID-19. Ni undu wa unyihu uyu riu thirikari ya Nakuru ni yurite ruhonge rwa Kenya Marine ruo Kemfuri gwika uthuthuria mukinyaniru wigi utegi wa thamaki niguo gutana thirikari ikinya riria igutacokia thutha ucio. Immaculate augite kuri na mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ino ya mwanya na thirikari ya Nakuru ni gukore gikinyaniria mamwe wamo niguo kugitira ruhonge ruru na ruria augite ruri na uhoti munene wa kigina kuri thirikari. Blocking those young men not going to fish does not really mean that the problem has been solved, because that problem can be transferred elsewhere. Not really illegal fishing. I cannot say it's illegal fishing. This is a cause, but it's caused both by legal and illegal fishermen, because there are also some legalized fishermen who uses undersized nets, who uses more than nets that they are supposed to use. Uhuthiri wa neti itari nginyaniru cia utegi ni undu ungi ucungiriirie unyihu uyu. Mwikirigiti wa ene tutaru iria-ini ria Naivasha David Kilo akiuga ihinda-ini riri ni undu muritu kunyitia thamaki muthemba wa tilapia kuma iria-ini riri. Kuringana na munini wa county commissioner wa mwena wa Naivasha Mutu wa Kisilu ni marikitie gwikia ngono kihiri kia ategi a thamaki aria matari na marua thegia ya uregani munene uria makoretwo magitungana naguo. Tumestaki watu 5, boats nets nyavu tumechoma nyavu za zaidi ya 1100, nyavu boats tumeshika, na kumbuka tumeshika 6, tukashika zingine 3, tuseme kama 13 hivi, ndio niko na hesabu yake. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru ritwa ria kwa wa ng'ombe wa Maina. Gatho wa ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti ona rekere utwikire gaturumo mohoro maitu ndumiriri oroigiritu mundu gwitwo mukamia ragikinjira mathaa makwa ni magikiinikirira mundu gwitwo Mwangi wa Gathuma ndumiriri aku ni ndakimia mukira ndona gikinjira kuri uragitwirorera ugikiri na mundu gwitwo Shiro Margaret agikiuga tugikiri hamwe mitambo-ini ona we ndona gikinjira kuria ugikiri Shiro Margaret Shege. Gatho ni undu wa ndumiriri yaku reke twikire gaturumo mutamburoko witu wa mohoro andi mucokerie gatho ni gutwarana hamwe na ithwe ni ngetwo Nungari wa Kamau na twikiuma na Nyambura wa Musha nginyagia muthenya wa rucio kieno tukumwega. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwa